Bisa ici cia CCTV ironania uria andu aya atatu Zainab Firozan, Hussein Ibrahim na Ahmed Firozan akuma bũrũri wa Iran makoretwo makinya matuka-inĩ ma M-Pesa mwena wa Ruiru. Ekũirwo acio oho nĩ makoretwo magĩthingatwo nĩ maabitha a borithi kuma kaunti-inĩ ya Kilifi, kũrĩa marerĩkana makoretwo magĩtabania ciĩko ici mbere ya gũthamĩra itũũra-inĩ rĩa Ruiru kũrĩa thikũ 40 cia mũici cirathirĩire. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde OCPD wa Ruiru Isaac Thuranĩra aregwa ekũirwo acio maranyitirwo mwena wa South C gũkũ Nairobi. Na usiku wa leo tuliweza kuwakamata, na baada ya kuwakamata tumepata ripoti pia kwamba huko Kilifi waliweza kuiba 22,000 na walikuwa wanatafutwa, na sio hapo peke yake, wanatafutwa mahali mingi ambayo wanakuja wana create confusion wakati wanaingia, wakati munaangalia wanafanya ujanja na kuibia wenye mari. Thuranĩra oho nĩ ugĩte nĩ marathuthuria kana passport ciao nĩ nginyanĩru. Ngiribota Inooro TV njĩtagwo Simon Macharia wa Wangui.